magwatio watiai mata wamanyu more nawe domonene mwathanie hakuwe goka mata wane magwatio adogire nyige mono maikaire makomete idwe na idwe twehokete ate no egoshoka watiai mata wamanyu more nawe domonene mwathanie hakuwe goka mata wane magwatio shikona witekio nesho shagotoria thoshito twathikano torathimo twaga kugia na ngaja watiai mata wamanyu more nawe domonene mwathanie hakuwe goka mata wane magwatio ciugo ciake nĩ ciatawa na tũtikahotithio ona mũgwati magĩũka ndagatũrekereria watiai mata wamanyu more nawe domonene mwathanie hakuwe goka mata wane magwatio watiai mata wamanyu more nawe domonene mwathanie hakuwe goka mata wane magwatio Ngai wakwa we wa magegania Ngai wakwa we wa magegania we monene we wa magegania we monene we wa magegania wa barario we wa magegania wa barario we wa magegania twagotea we wa magegania twagotea we wa magegania twagotea we wa magegania twagotea we wa magegania wagereire we wa magegania wagereire we wa magegania wagereire baba wagereire we wa magegania wagereire we wa magegania wagereire we wa magegania wagereire we gatha isitoma mwathi wakwa nĩ ũndũ wa ciamanene ũningĩire ũrotoro kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa karu wakuwe Imanueli amũkĩra icio gatho ciakwa kuma nini wakwa nĩguonete wĩ mwega kĩambararia rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene nditina ndihũnene ciana ngora rĩmwe nĩngĩtigĩra ngaigua guoya roho rĩa wakĩaire nĩguo ndorie ngona nyitĩte guoko ngomĩrĩria amũkĩra icio ngatho ciakwa kuma nini wakwa nĩguonete wĩ mwega rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene cothereria wone ngoma wĩra-inĩ aroiga tũtingĩtoria ũrĩa toria mĩrimũ mĩingĩ akarehe ya gĩcacĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tũrĩa toria mũkĩra icio ngatho ciakwa kuma nini wakwa nĩguonete wĩ mwega
kia bara rewo modenarosho kinya tene. Bwana asifiwe. Muririkanage twe in the new normal. Twe hamwe. And in the new normal, the beginning, hata kabla hujakuja worship, hata kabla hujafanya anything, ni ku make sure kwamba umevaa mask nje ya kanisa. And then alafu immediately ukiingia unaona kwamba kwa wale ambao wanakuja for the first time, tuko na hand washing stations. So upande huu kuna mbili, upande huu kuna mbili. Na before uoshe mikono, una press kwa sabuni. Hiyo kitu ambayo mnaona hapo iko na sabuni, unaosha mikono kabisa. Ukishaosha mikono and then alafu na nini unaosha, then lazima upimwe temperature. And then alafu sasa uingie kwa kanisa. Ukishaingia kwa kanisa, kuna zile viti ambazo kama ile kiti iko mbele yako imekalia watu wawili, then ile kitu ambayo and especially unaona pale cha lady wetu wako na huyo mama wako ni watu wawili. Na kwa hivyo pale ndonga amekaa, hiyo kiti inafaa ikae mtu mmoja. Tuwe hamwe. So that is inakuwa kitu kama ka zigzag. So kiti ya mbele ni watu wawili and then alafu ile kiti iko next ni mtu mmoja, tuendelee hivyo. Sababu ya kufanya hivyo ni kwamba government imetu challenge ku make sure kwamba watu wakikuja kwa kanisa wako safe. Ku make sure kwamba watu wetu hatutaenda na ignorance, tuko safe. Tuhamwe. So please ndamutha ithamuno apart from mwanake oyo musitoe mask kwa kanisa. Apart from hii special case, musitoe mask kwa kanisa. Tuhamwe. Yeye tu ndio nimemruhusu afanye mambo yake mazuri and then alafu ili ndipo sa Mungu aweze kutubariki. Congratulations Mothers Union. Tuwapigie makofi. Naambiaga Mothers Union ya kwamba ndio backbone ya church, kwa hivyo tukiwa na PCC, then the other pillar ni Mothers Union. Na Mothers Union tukikosa kwa kanisa, then tutakuwa kwa shida kubwa sana. Kwa hivyo thank you so much mothers kwa sababu ya vile mumeparticipate. Na nikisema Mothers Union sio wale tu wako commissioned, lakini sisi wote wale wamama wote ambao Mungu ametubariki tuko na wao. Mungu awabariki sana and congratulations kwa sababu ya siku hii ya leo. Kwa wale ambao wamekuja for the first time tangu makanisa sifungwe, welcome back to church. Unfortunately mask ya church zimeisha, but still we are going to make sure kwamba tumekukaribisha kabisa, uko pahali ambapo pako safe. Mungu awabariki kabisa, tumewamiss kabisa. Na kwa hivyo ninajua kwamba Mungu atatubariki na atatusaidia. Kwa wale ambao wanatuangalia online, muwe pamoja na sisi. Mungu awabariki na najua kwamba Bwana ataendelea kutubariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa sababu ya nafasi ambayo Mungu umetupatia, Mungu wetu wa mbinguni. Asante kwa sababu ya wale wamekuja kanisa na wale ambao wanaangalia service online, oh God. Tunaomba ya kwamba Mungu ubariki kanisa ya St. John's. Kanisa ambaye Mungu tumeweza kusurvive a very difficult season Mungu. Na hatujaona tukiwa disappointed, tumeona Mungu ukitusaidia, tumeona Mungu ukitushindania Mungu. And in a very special day kama siku hii ya leo, ambaye komiti ya Mothers Union wamesacrifice na wakasema kwamba watadedicate maisha yao despite ya vile tuko in a new normal, a very complicated one, na Mungu ukawasaidia through their leadership skills, oh God. Na kwa hiyo Mungu kwa siku hii ya leo, whatever Mungu ile objective ambayo tuko nayo Mungu, tunaomba kwamba Mungu iweze kufanikiwa. Karibu uwe pamoja nasi katika jina la Yesu. Ondoa baridi, ile phobia na ile fear ambayo tunaweza kuwa nayo in our lives. We come against every principality, every a spirit of discouragement, every intimidative spirit, oh God, in the name of Jesus Christ. God, we take authority. Tunachukua usukani. Tunajua kwamba Mungu umetupatia mamlaka. Tunajua kwamba Mungu umetupatia nguvu ya kukemea mapepo katika jina la Yesu Kristo. Mungu, tunakemea nguvu zote ya giza, ya kuchanganyikiwa, ya kuleta phobia, ya kuleta incitement. God Almighty, in the name of Jesus, we take authority, oh God. Na tunasema kwamba Mungu, tuko watoto wako, na Mungu umetuambia kwamba chenye tunaomba, hakuna wakati ambapo tudabisha na tukose kufunguliwa Mungu. Hakuna wakati ambapo tutaomba mkate na tupewe jiwe Mungu.
Na kwa hivyo Mungu, kwa asubuhi ya leo, Lord, we want to pray in the name of Jesus, ya kwamba Mungu, you touch our hearts, oh God, in the name of Jesus. Mungu, tunaweza kukuahidi in the altar, tukiwa kwa hii kanisa, ya kwamba Mungu, despite ya hii season difficult ya coronavirus, oh God, hatutawahi kuwa careless. Mungu, tutajaribu kuweka mask, tutajaribu kuosha mikono, tutapimwa temperature, keep the space, oh God, but the protection, the surrounding, oh God, it is from you, oh King of glory. And therefore, God Almighty, tunaomba katika jina la Yesu ya kwamba walinde wale watu wanakuja kwa kanisa wakristo, kwa kuja waungane pamoja na sisi. Mungu, kusiwahi kuwa na mtu ambaye atatoka kwa hii kanisa akiwa discouraged, oh God. Na Mungu, tunaomba kwa sababu ya wale wako home, wale ambao wamelemewa, wale ambao wame give up, wale ambao Mungu wamechanganyikiwa. Mungu, tunaomba uwafungue kwa hizo minyororo katika jina la Yesu Kristo. Wasaidie Mungu, ili ndiposa Mungu wetu wa mbinguni waweze kuamka, kwa sababu yeye ni Mungu siyabadilika. Wale wameishiwa na matumaini na imani, wale wanaona ya kwamba Mungu umewaacha, wale ambao Mungu wameingia kwa mambo ya dunia, Mungu, tunaomba katika jina la Yesu ya kwamba Mungu waokoe, wafungue, maana wewe ni Mungu usiyabadilika. Na kwa hiyo Mungu, tunaweka wa Mungu mikononi mwako Mungu, kwa asubuhi ya leo, wakati ambapo anajiandaa ku lead this service in the name of Jesus, ya kwamba Mungu msaidie kwa zile skill ya leadership ambao umempatia. Tunakushukuru Mungu kwa sababu ya Jane, Mungu, ya kwamba Mungu msaidie wakati ambapo anajiandaa kuhubiria wamama kwa siku hii leo na kutuhubiria wale wote ambao watattend kwa hii service. Mungu, tunakushukuru Mungu kwa sababu ya leadership ya hii kanisa. Tunaomba Mungu kwa sababu ya PCC, tunaomba kwa sababu ya departments, ya kwamba Mungu usituachilie, ya kwamba Mungu uwe pamoja nasi na familia zetu, na ili ndiposa Mungu tuweze kuexperience upendo wako, tuweze kuexperience the sweetness of salvation, oh God. Na Mungu, haya yote yakifanyika, tutakushukuru na tutakuinua katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Kila mtu aseme amen. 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 Mwathani agocwo. Toguo murona umuthi ni muthenya wa Mothers Union, na Cheledi niwe ndireta niguo ke atwire uria tugwika. Mwathani agocwo kanitha. Bwana asifiwe. Ni wega kwingaina ngacokia ngatho ndamuona uguo ngaigua ngoro yakwa ĩ njega, tondu umuthi ni muthenya munene uria ukoragwo wi wa atumia, na Ngai ni arikitie kuukinyaniria o kuhana uguo kuhana. Ni nguhoya athuri na iretu maikare thi tutigwo na mutumia wothe mwamure, nigetha oige tuge kei citu. Kei citu ni cigana? Haya, ni tuciuge. Tuge ringi. Hatire mundu toi hari akinyitie. Kwambiriria ni twambiriirie hau hangiri niwe uwi. Haya, moto ya Mothers Union yumaga hana yugaga atia? Ni tuge ringi ndaigua katuriganirwo yumite ha? Gwika maundu mothe na undu wake we uria uheaga hinya. Thengiũ mũno, Ngai amwĩke wega na mũrathime tũgĩthiĩ na mbere. Rĩu nĩ tũkwambĩrĩria service na tũkwambĩrĩria na ibuku ritũ rĩa mahoya, karatathi 2. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na tũtirĩ na ũhoro wa ma thĩinĩ witũ. No tũngiumbũra mehia maitũ, we nĩ wa kwĩhokwo na nĩ mwagĩrĩru wa gũtũkirĩra mehia maitũ, ningĩ atũtherie maũndũ marĩa mothe maitũ matarĩ ma ũthingu. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai
Thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ tũmenyagĩrĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage, na atĩ tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe, ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie, na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe, kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko-inĩ make, na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ, ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuothe tũrĩ haha, tuge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Nĩ tuge ũũ: Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo. Ithe witũ mwene hinya wothe, na ningĩ wĩ tha mũno, nĩ kũhĩtia twĩtĩtie njĩra yaku, tũgatũrũra ta mbũri ciũrĩte. Nĩ tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ, ona merirĩria macio. Nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na nĩ twĩkĩte marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ na handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre tha ithuĩ hinya marĩku, Ngai kĩrĩra mekumbũra mehia mao, arĩa maheretio ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa werire andũ na ũhoro wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Na ningĩ Ithe witũ wĩ tha mũno tondũ wake, ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũũre tũkũrũmĩrĩire, na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Amen. Thitha Mwathani Jesũ Kristo ũrĩa ũtenda mwene mwĩhia kwe no enda atike mwaganu wake atũrĩ muoyo, ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani nĩgetha imenyithie na ciere andũ ake arĩa maherete mũkũrio mehia mao na mehererwo. Nĩ wokire akĩra na akĩeheria mehia ma andũ arĩa othe maheraga nama, na ningĩ mwega wake mũtheru matarĩ na mathangania. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũmũthaitha atũme twehere nama, na tũhetwo roho wake mũtheru nĩgetha maũndũ marĩa tũkwĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie, na ningĩ atume mĩthiĩre itũ ya matukũ maitũ marĩa matikaire tuĩka mageru na metheru, nĩgetha matukũ maitũ mathira tũkona gũkena na gũgũtagathĩra nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we hothe ũtũrũko igũrũ, twĩyamũrĩre cia gũtũigana na ũtwere mehia maitũ, o tari twegera matwehagia, ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagia ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tũmũrane iromo citũ, na tuna kũgocwo gwaku. Ngai hiũha gũtũhonokia. Mwathani hiũha ũtũteithie. Ithe witũ arogocwo, ona roho mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa gũtariĩ rĩu, na ũrĩa gwatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Handũ ha kũina the night, reke tũtongorie rwĩmbo 186. Gocai Mwathani wa theru, rĩu tumĩte iria irĩkũ, mathĩna makĩria gũthira, twambate na mwĩrĩ wa roho. Gocai, gocai Ngai witũ, gocai, gocai Mwathani wa theru, namo mathĩna mathiĩte gũthi, atheru twambate na mwĩrĩ wa roho. Ngiri na ngiri cia honokio cikaire gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, cietereire tume mbara-inĩ ya mwĩrĩ, twambate na mwĩrĩ wa roho. Gocai, gocai Ngai witũ, gocai, gocai Mwathani wa theru, namo mathĩna mathiĩte gũthi, atheru twambate na mwĩrĩ wa roho. Mũtheru nĩ aratwĩra tũgĩrwo nĩ gũkirĩrĩria, Mwathani witũ ũtanire na wendo na gũkirĩrĩria. Gocai, gocai Ngai witũ, gocai, gocai
Mwathani watheru namo mathina mathiĩte gũthĩ atheru twambate na mwĩrĩ wa tũikarage na ngoro theru tũrĩ wĩra-inĩ wa Mwathani tũrĩ thĩna kana gĩke atheru rĩtwa rĩa Ngai no rĩgocagwo gocai Ngai witũ gocai Mwathani watheru namo mathĩna mathiĩte gũthĩ atheru twambate na mwĩrĩ wa roho. Bwana asifiwe. Nataka kuchukua nafasi hii kukaribisha Mothers Union parish patron akuje, my wife akuje, Mama Stan akuje, Mama Tabi akuje, Mama Ella akuje. Tumpigie makofi akikuja. So si tunataka kuondoka because ninaenda kuhubiri Kabuko kwa wedding. So tukaonelea tukuje tuli attend Kiswahili service, English service. Na sasa tunataka kupeana tu donation yetu kwa Mothers Union and then alafu sasa tuwaachie service muendelee vizuri. Kwa hivyo Chaleti, karibu. Mwathani agocwo nĩ tũngĩakena mũno ũguo nĩ twatindania no tondũ ona kũ tũrathiĩ na ũtungata tũkũhoya Ngai amũhe ihinda rĩega na makĩria mũno tũthiĩ na mbere tũkĩhoya nĩ tondũ wa corona na tũthiĩ na mbere tũkĩmenyagĩrĩra tũgĩthambaga moko tũrĩe wega, we take good care of ourselves. Ngai wa moyo mũrathime. Donation ya Mama Stano na mũtungatĩri nĩ matũrehera 10,000. Namo mahinda maya nĩ tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha tuge wĩtĩkio maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie tũrorete mũtharaba. Karatathi 10. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe Mwathani witũ, waciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩrĩhu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akinyerua hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩoikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩ akauma kuo oke gũkũ acindĩre memuona arĩa makuĩte. Na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũkathoriko, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kweherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ Na ikare nawe. Nĩtũhoe. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe mũthiro cia gũtũigana, na ũtũhere mehia maitũ o ta rĩrĩa twagĩraga matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ, na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani rathima athani aku, tũthikagĩrĩrie nĩ ũndũ wa tha ciaku hĩndĩ ĩrĩa tũgũkũhoya, humbĩra na ũthingu ndungata ciaku, na ũkenie andũ aku athure. Mwathani honokia andũ aku, rathima aramati aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ, nĩ ũndũ gũtirĩ ũngĩ wa gũtũhũranĩra nowe Ngai. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ, na ndũkarute Roho waku Mũtheru kũrĩ ithuĩ. Mahinda maya nĩ tũgũthomerwo ithomo. Mwathani agocwo. Ndĩ mwega rĩrĩa mũhonoku njĩtagwo Wairimu wa Ndanuko,
na makĩria ma ũguo nĩ nyenda Mwathani. Niĩ ndĩratiga kũmwenda ona maũndũ maritũha, ndĩroiga no Mwathani ona ihinda rĩrĩ, na Ngai witũ no arĩtũrathima ona ndagĩka ya mũico. Ithomo tũkũrĩona Timotheo wa kerĩ 4 twambĩrĩrie 5. Timotheo wa kerĩ 4 twambĩrĩrie 1 nginya 5. Namba cia kuona narua nĩ 1355. No korwo nĩ muonete rekei tũthome. Ndakwĩra atĩrĩrĩ nama, Ngai arĩ ho, onake Kristo Jesu, o we ũrĩa ũgacirithia andũ arĩa marĩ muoyo, ona arĩa makuĩte. Na nĩ ũndũ wa ũrĩa akaguũranĩrio na athamakage, atĩrĩ, kĩhunjagie ũhoro wa Ngai, na wĩkagĩre kĩo hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru, ona ĩrĩa ĩtarĩ njagĩrĩru. Ningĩ rũithagĩria andũ ũũru wao, na ũmakanagie, na ũmahatagĩrĩrie, ũgĩkiragĩrĩria mũno o ũkĩrutanaga. Nĩgũkorwo hĩndĩ nĩĩrĩũka rĩrĩa andũ matagakirĩrĩria kũrutana ũrutani ũrĩa wagĩrĩire, no nĩ makeyũnganagĩria arutani a kũrutanaga o maũndũ marĩa makerirĩria kũrutagwo o ene, tondũ wa ũrĩa magakorwo mategete matũ mao maigue maũndũ moru. Na nĩ makahũgũraga matũ mao matikaigue ũhoro ũrĩa wa ma, na marekagĩre ndeto cia mũhuhu. No werĩ, ikaraga maũndũ-inĩ mothe ũterigĩtwo, na ũkiragĩrĩrie ũkĩnyamario, na ũtũũre ũrutaga wĩra wa kũhunjia ũhoro wa Ngai, na ũhingie ũtungatĩri waku wothe. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Namo mahinda maya nĩ tũkũigua ihoya rĩa o mũthenya tũgĩthomerwo nĩ Rĩrinda Grace. Ihoya rĩa mũthenya rĩkuoneka karatathi namba 67 hau igũrũ, mũthenya wa kiumia wa 9 thutha wa ũtatũ. Mwathani, ĩtĩkĩra gũtũhe twagũthaitha roho wa gwĩciragia na gwĩkaga hingo ciothe maũndũ marĩa magĩrĩire, nĩgetha ithuĩ tũtangĩhota gwĩka ũndũ ona ũrĩkũ mwega tũtarĩ nawe, tũhotithio gũthiĩ na mĩthiĩre yerekanĩire na ũrĩa wendaga twĩke, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Namo mahinda maya nĩ ngwĩta Elizabeth Wanjiru wa Macatha, mũtumia wa Mother's Union, nĩguo ke atũtongorie na mahoya mĩciĩ itũ na bũrũri na ũhoro wa mũrimũ ũyũ wa COVID. Ngai tũhoe. Nĩtũkwenda gũgũtĩĩa mũno Mwathani na gũgũcokeria ngatho, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na Ngai mwĩhokeku. Thengiũ Baba mwega wa matu-inĩ, nĩ tondũ nĩ ũtwarahũrire rũcinĩ, watũhe mĩhũmũ na thayũ na ũgima mwega wa mwĩrĩ Jehova Ngai, ona watũhe hinya Mwathani wa kũhota gũka nyũmba-inĩ ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku. Thengiũ nĩ gũtwenda ona gũtũiguĩra tha Mwathani, ona gũtũtua matigari ma mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Nĩ tũragũcokeria ngatho mũno makĩria Mwathani Ngai witũ, nĩ ũndũ wa kuona kwagĩrĩire wa mũthingu. Tũrakĩenda kwĩiga harĩwe Mwathani mahinda marĩa tũgũikara gĩikaro gĩkĩ gĩaku Ngai, tũkĩenda kũrathimwo nĩwe na kuonekanĩrwo nĩwe Mwathani mwega. Ũtũhe mahinda mega, ũtũhe kĩambĩrĩria kĩega ona gĩtagatĩ ona kĩrĩkĩrĩro Jehova Ngai. Tũkĩendaga kũiguĩrwo tha tu na kũririkanwo nĩwe Mwathani, nĩ tondũ ũngĩaga gũtũririkana Jehova Ngai, ndiũĩ tũngĩririkanwo nũũ Mwathani. Gĩtũiguĩre tha ona ũtũririkane wa mũthingu. Thengiũ Jehova Ngai nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya Mwathani mwega. Nĩ tũkwenda kũiguĩrwo tha nĩwe ona kũririkanwo nĩwe Mwathani. Mahinda-inĩ maya tũragerera maritũ Mwathani nĩ ũndũ wa mũrimũ Jehova Ngai, ũtuĩke wa gũtũririkana. Ũririkane tu Mwathani o kawega kamwe twana gwĩka Jehova Ngai, na nĩgetha ũngĩtuĩka wa gũtwehereria korona.
ririkana Mwathani nĩ thĩ yothe Jehova Ngai mũrimũ ũyũ ũiyũire wa mũthingu. Ũthiĩ ũkĩiguagĩra andũ aku tha Mwathani, ona ũkĩmahonagia arĩa arwaru Jehova Ngai, ona arĩa marwarĩte mĩrimũ ĩngĩ tiga korona wa mũthingu, arĩa me mathibitarĩ, ona arĩa me mĩciĩ wa mũthingu. Ũthiĩ ũkĩmahonagia ona ũkĩmaiguagĩra tha Mwathani mwega. Arĩa magĩte mbeca cia gũthiĩ thibitarĩ Mwathani kana cia kuma, marathime nacio wa mũthingu nĩ tondũ we nĩwe ũrathimanaga. Gĩthiĩ ũkĩririkanaga bũrũri witũ Mwathani wa Kenya, ũkĩũhoragĩria ona ũkĩũkinyagĩria tha ciaku Mwathani. Ona ũkĩririkanaga arĩa othe matũtongoragia Mwathani, anene aitũ Jehova Ngai, onao mahe gũkirĩrĩria na gũkũhoya mũno na gũkwĩnyihĩria Jehova Ngai, na nĩgetha ũngĩtuĩka wa gũtũririkana. Kĩririkane ona itũũra rĩrĩ ritũ rĩa Mwĩmuto Mwathani rĩkirĩte ihoru Jehova Ngai, ona gwatuĩka njohi nĩ yanĩrĩrwo hingwo Mwathani Ngai, na ciana no iranyua, ona andũ no maranyua Jehova Ngai, mba itihingĩtwo Mwathani. Twakũhoya ũnyotore ciana citũ no cibĩre tha Jehova Ngai, na arĩa mendagia indo icio cia kwananga andũ Mwathani mwega, ũngĩrotuĩka wa kũmarathima na mawĩra mangĩ Ngai witũ, na nĩgetha matige gũtwanangĩra ciana. Tũiguĩre tha nĩ twagũthaitha. Gĩthiĩ ũgĩtũririkanaga Jehova gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maingĩ Mwathani, ona ũririkane nyũmba ciaku ciothe Mwathani, kũrĩa ũhoyagwo Ngai witũ na kũrĩa andũ makwĩnyihagĩria wa mũthingu. Ũthiĩ ũgĩkaga andũ aku wega, ona ũkĩiguaga mahoya mao Mwathani, ona ũkĩmacokagĩria nĩ tondũ wĩ Ngai. Twahoya kũririkanwo nĩwe, ona gũtirĩrwo gĩthithi gĩaku nĩwe Mwathani mwega. Ririkana ona mĩciĩ itũ Jehova Ngai, kũrĩa kũiyũrĩte mathĩna maingĩ nĩ ũndũ wa mũrimũ, ona ciana ikabutwo mawĩra Mwathani, ona athuri angĩ matirĩ mawĩra Jehova Ngai. Mathĩna nĩ maingĩ thĩinĩ wa nyũmba matiganĩte wa mũthingu. Uririkane ciana iria itarĩ wĩra Mwathani mwega ciarũgamirio Jehova Ngai, ona iria itarĩ ciona mawĩra Ngai witũ, ũthiĩ ũgĩciririkanaga ũgĩciguagĩra tha. Ona arĩa Mwathani Ngai witũ mabutĩtwo mawĩra Mwathani, ũmarathime na mawĩra mangĩ nĩ tondũ we nĩwe ũrathimanaga Ngai. Thiĩ ũkĩaramagĩria andũ aku mĩhaka Mwathani mwega, ona ũkĩmarathimaga na njĩra itiganĩte Mwathani mwega. Kĩrathimaga biacara cia andũ, ũrathime mawĩra marĩa andũ mararuta Mwathani mwega, na nĩgetha monage gĩa kũrĩa ona gĩa kũnyua Jehova Ngai. Ndakũhoya Mwathani ndũkanareke andũ aku mararĩre kana matindĩre kana matarũkĩrwo Mwathani tondũ nĩ aku. We nĩwe wamombire na ũkĩmarehe thĩ Jehova Ngai, nĩ tondũ we nĩwe ũĩ bata wao. Kĩrĩrĩria gwĩka andũ aku wega Mwathani, ona kũmarathima na kũmeka maũndũ manene Mwathani. Ũririkane Jehova Ngai kawega kamwe twana gwĩkĩra Mwathani Ngai witũ, na nĩgetha ũke ũtwehererie korona ĩno Mwathani Ngai witũ, ĩtũmĩte maũndũ mothe marũgame Mwathani, ona ĩgatua andũ athĩni Jehova Ngai. Ririkana andũ aku Mwathani, ĩkarũgamia atĩ andũ matigũthiĩ kanitha, nyũmba ta ĩno ĩkoragwo ĩiyũire andũ aku Mwathani, rĩu magaikara mĩciĩ nĩ ũndũ wa korona. Ririkana Jehova Ngai Mwathani, ona ciana itirathiĩ cukuru irĩ o mĩciĩ Mwathani. Ona cio Jehova Ngai nĩ twetereire Mwathani ũke weherie korona, na nĩgetha ciana citũ icoke mathukuru Mwathani mwega. Twakũhoya ũthiĩ ũkĩririkanaga andũ aku Jehova Ngai, ũkĩmekaga maũndũ mega na manene nĩ tondũ wĩ Ngai. Ũkahoya ũrathime andũ arĩa othe makũhoyaga Jehova Ngai, ũtuĩke wa kũigua mahoya mao. Ona arĩa othe marutaga wĩra waku Ngai, atungatĩri, athuri a kanitha Mwathani Jehova Ngai, ũthiĩ ũkĩmekaga maũndũ mega na manene nĩ tondũ wĩ Ngai. Ona ũkĩheaga hinya na wendo Mwathani wa kũruta wĩra waku. Twahoya kũrathimwo nĩwe na kuonekanĩrwo nĩwe Mwathani, ona gũikaragio nĩwe, na kwehererio ũndũ wothe mũũru ũngĩtũhĩngĩca Mwathani, ũgire tũikare ta wendi waku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa mũrũguo Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Tũrenda tũthiĩ na mbere na mahoya nĩgetha tũhinge ũhoro ũcio wa mahoya na ihoya rĩa mũtheru Chrysostom, karatathi 13. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani, na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye matukũ ma tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Tũtongorio na chorus nĩ warira nĩguo bahaca cia tithe iheanwo. Ka chorus kanini, mũndũ ũngĩkorwo akĩbatara bahaca ya tithe no oe guoko na igũrũ anengererio nĩ mũthuri wa kanitha. Hĩndĩ ĩno riũa na mweri
itire na utheri aria maragia na tonua na ngoro-inĩ tigwo nikĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya nĩ wega Mwathani nĩ wega makĩria we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya athuri metagwo itugĩ matire maũndũ anake metagwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti airĩtu metagwo ikeno makenagie Ngai na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nene tuge nĩ wega Mwathani nĩ wega makĩria we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Mahinda maya nĩ tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha tũnyite mũhunjia witũ ũgeni ũrĩa ũgũthiĩ gũtũhe kiugo mũthenya ũyũ wa Mothers Union Leader Jane. Ngai akũrathime mũno ũgĩthiĩ gũtũhe ndũmĩrĩri yake na ndĩrenda tũtongorio nĩ rwĩmbo 106 Mariamu nĩaikaire hamwe na Jesũ na noruo rwa mũhothi na noruo tũkũrehe taithi naruo koguo ciothe tũgũcitukania gĩkabũ-inĩ kĩmwe. Mariamu nĩaikaire hamwe na Jesũ akĩenda kũigua ũhoro wake ũndũ wa ũtugi wake akĩheo kwĩnyihia na nĩgũikara o harĩ Jesũ na ndĩnyihie mũno andutananie. Mariamu nĩathire o harĩ Jesũ akĩruta wĩra mwega ma akĩrehe maguta matuĩke ta mũhera na niĩ nĩngũthiĩ o harĩ Jesũ wĩra wa Mwathani ona niĩ ndute na mũthenya ũmwe rũcinĩ tene akĩona Mwathani agĩkena ma agĩcoka kwĩrana Mwathani nĩariũkĩte na rĩu atĩ Jesũ arĩ na muoyo nĩũndũ wake mwene na ndĩo mwĩhia ngĩthiĩ harĩ Jesũ kwenda o mbere ndĩmũmenye wega na ndĩmwĩtĩkie ningĩ wĩra-inĩ wake nĩngagĩa na hinya ma tugatĩre ndĩna wĩtĩkio ningĩ gwake igũrũ ngamũkumagia na mũthenya ũmwe rũcinĩ tene akĩona Mwathani agĩkena ma agĩcoka kwĩrana Mwathani nĩariũkĩte na rĩu atĩ Jesũ arĩ na muoyo nĩũndũ wake mwene na ndĩamũthia ngĩthiĩ harĩ Jesũ kwenda o mbere ndĩmũmenye wega na ndĩmwĩtĩkie ningĩ wĩra-inĩ wake nĩngagĩa na hinya ma ndĩmũtungatĩre ndĩna wĩtĩkio ningĩ gwake igũrũ ngamũkumagia ngĩthiĩ harĩ Jesũ kwenda o mbere ndĩmũmenye wega na ndĩmwĩtĩkie ningĩ wĩra-inĩ wake nĩngagĩa na hinya ma ndĩmũtungatĩre ndĩna wĩtĩkio ningĩ gwake igũrũ ngamũkumagia. Mwathani Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ we ũtũũraga muoyo tene na tene nĩ kũnyiha tũranyihwo hau nyarĩrĩ-inĩ ciaku awa mũthingu tũkĩenda warie na ithuĩ Mwathani nĩ tũkũnyoteire Mwathani tũnyotore twagũthaitha
niĩ ndĩ o kĩndũ gĩaku kĩa wĩra wa mũthingu, hũthĩra ta ũrĩa ũkuona nĩ kwagĩrĩire thĩinĩ wa Kristo mwathani witũ nĩ twahoya. Tũikarei thĩ. Mwathani agocwo, mũrĩega rũcinĩ rũrũ, na niĩ ndĩ mwega thĩinĩ wa Mwathani ũrĩa ũnjigĩte ahonoketie. Nĩ mũthenya mũnene ũyũ twĩ naguo wa Mothers Union. Inyuĩ mwĩ mũciĩ, Ngai witũ aromwĩka wega na mũrathime agĩtũrathima. Nĩ ũndũ ti itherũ kũrĩ amwe aingĩ manyoteire gũka thĩinĩ wa nyũmba ĩno, no matihotete gwĩka ũguo nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte. Ona tũkĩririkanaga atĩ mĩaka nĩ ĩrarehe gathĩna kanini ũguo, tondũ kũngĩkĩrorwo na mĩaka-rĩ, ona niĩ ndiagĩrĩire gũkorwo ndũgamĩte haha, no nĩ ũndũ wa Jehova Ngai ũcio ũheanaga muoyo nĩ ahete kanya gaka ngorwo ndĩ gĩikaro gĩkĩ twaranĩrie na inyuĩ kiugo kĩa Ngai. Gũthomerwo nĩ twathomerwo wega, twathomerwo marũa ma Paulo marĩa andĩkĩire Timotheo, marũa mega, marũa megũthomeka. Niĩ haha ndũgamĩte mũthenya wa ũmũthĩ, ndĩrenda twarie ũhoro wa foundation kana mũthingi, mũthingi ũrĩa twakĩtwo thĩinĩ waguo. Na nĩkĩo na mũini wa rwĩmbo ainire akiuga atĩrĩ, aka igũrũ rĩa ihiga nĩho hega na nyũmba ndĩngĩgwa, ndũgetigĩre gĩthingithia, nĩ gũkorwo Jesu Kristo nĩwe ihiga. Jesu Kristo nĩwe ihiga, ihiga rĩrĩa rĩa koine, ihiga rĩrĩa twagĩrĩire gũkorwo tũgĩaka mĩthingi itũ harĩ we. Nĩ ũndũ mũthingi wakĩtwo he Jesu Kristo ndũngĩgwa. Na nĩkĩo handũ haha ndĩraria ũhoro wa mũthingi, nĩ ũndũ mũthingi wa Timotheo wakĩtwo handũ hega na handũ harũmu. Andũ arĩa makaga nyũmba cia ngoroba, ona igathiĩ ngoroba 20, nĩ maroraga mũthingi, mũthingi ũrĩa ũratemwo, mũthingi ũrĩa ũgũitwo koroga, ũrĩa gũgwĩkĩrwo cuma, na nĩgetha nyũmba ĩyo ĩkarũgama wega ndĩkanatuĩke ya kũgwa. Ona andũ arĩa mahandaga mĩtĩ kana makahanda marigũ, menjaga irima rĩriku rĩega, rĩgekĩrwo thumu, mũmera ũcio ũgacoka ũkahandwo ho, nĩgetha ona hĩndĩ ĩrĩa rũhuho rũngĩũka, mũmera ũcio ona wĩ mũtĩ mũnene atĩa kana wĩ irigũ rĩtingĩgwa, nĩ ũndũ mĩri yaguo nĩ nyitĩte thĩ ĩkanyita wega. Mũtĩ ũcio wĩ mũnene ũguo, rũhuho ruoka no kũinamĩrĩra ũinamagĩrĩrio, ũgacoka ũkarũgama, rũhuho rwahorera. Gĩthingithia gĩgoka gĩkainainia, nyũmba iria ihandĩtwo na mũthingi ũtarĩ mũrũmu-rĩ, igatuĩka cia kũng'aũka, ikagwa. Na nĩtuonete nyũmba nyingĩ ũguo, atĩ cuma ikagonyoka, nyũmba ĩyo ĩkagwa, ĩkanina andũ, ĩkanina ona nyamũ, ĩgathũkia maũndũ maingĩ. No we mũmatha ũyũ ũranjigua rĩu na ũranyona, mũthingi waku-rĩ wakĩtwo ha? Kana mathĩna moka nĩ marakũinainia? Tondũ tũraria ũhoro wa mathĩna, mathĩna magatuĩka rwĩmbo rwitũ rwa o mũthenya, o ũrĩa warũgama no thĩna. Na andũ aitũ hĩndĩ ĩrĩa twagweta ũhoro wa thĩna, kaingĩ na kaingĩ meciria maitũ marũgaga magathi kwĩ mĩhuko, tũgeciria o ũhoro wa mbeca atĩ nĩcio itũthĩnĩtie. No kũu mĩciĩ-inĩ gwitũ kũu tũikarĩte, kũu ona ti thĩna wa mbeca ũrĩ kuo, thĩna ũrĩa wĩ kuo-rĩ nĩ kwaga thayũ, kwaga gĩkeno, kwaga kũiganĩra nĩ kĩrĩa Ngai witũ akũhete we wĩteithie nakĩo. Ngai witũ arotũteithia, na nĩgetha foundation citũ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai twĩhande wega,
Timotheo ũyũ ũrandĩkĩrwo marũa maya mega ũũ, arandĩkĩrwo marũa maya nĩ Paulo. Na Paulo nĩ ũrĩa wagarũrũkĩte, ũrĩa warĩ mũhũri wa kanitha wa Ngai, agĩcoka akĩgarũrũka. Arĩ Saulo agĩtuĩka Paulo. Na nĩwe ũyũ ũratara njĩra agatara Timotheo ũrĩa agĩrĩire gũkorwo aikarĩte. Ahunjagie kiugo kĩa Ngai hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru na ĩrĩa ĩtarĩ njagĩrĩru. Atĩ we mũkristiano ũyũ, atĩ ona gwĩ COVID, tũtigage kũhunjia ũhoro atĩ wa COVID tu, tũhunjagie Ngai witũ nĩ ahotaga, na Ngai witũ no egũka, na mũthenya ũrĩa arĩũka tũtigacoka kũina ũhoro wa thĩna. Rekei twarie ũhoro wa kũgĩa na thayũ kũu gwitũ, tondũ thayũ nĩ wagĩte kuo. Mwanake ũyũ ti Timotheo ũrandĩkĩrwo marũa maya, areretwo na njĩra ya mwanya, akarerwo nĩ Zoe na nyina Eunice na Lois, makĩrera mwanake ũyũ na njĩra ĩkinyĩte. Agĩikara mwanake mwega, no marĩ examples njega kũrĩ Timotheo, tondũ Timotheo ahandirwo nĩ mũciari wake na cũcũ wao wĩtĩkio-inĩ, gwĩtĩkia Jesu Kristo. Na nĩkĩo akinyia mĩaka 15 agimagara, akĩrora na gĩcũthi akĩona wĩtĩkio ũyũ wa cũcũ na maitũ-rĩ, atĩ nĩ mwega. Na hĩndĩ ĩrĩa maririe na Paulo akĩenda mwanake ũcio, na agĩtuĩka mũciari wake wa kĩroho, na nĩ atwaranĩte nake nginya ona hĩndĩ ĩno ĩkorokoro-inĩ no araririkana mwana wake wa kĩroho. Ithuĩ-rĩ, nĩ mahinda maigana tũririkanaga ũhoro wa ciana iria twarehire gũkũ kanitha-inĩ wa Ngai, ikĩbatithio, ikĩigĩrĩrwo moko, na tũgĩcoka ikĩinũka, tũkĩriganĩrwo nĩ ũhoro wacio. Tũtiĩyũragia ũrĩa mwana ũcio aikarĩte, na rĩngĩ mwana ũcio nĩwe wamũrũgamĩrĩire, rĩu akĩrĩ mũthuri, nĩ ũkũmũkora mũtaro. Na tũkaga kũgĩa na kahinda ithuĩ ta aciari kwarĩria mwana ũcio. Nĩ wang'ania, nĩ amũrũmbũiye arĩ we. Ngai witũ arotũteithia mothers, tondũ Timotheo akĩrora Zoe na akĩrora nyina-rĩ, akĩona ũhonokio ũcio nĩ mwega, nĩ wagĩrĩire-rĩ, nĩonete ona mũciĩ ũyũ wao nĩ gũkoragwo thayũ. Kũu kwanyu mũciĩ-rĩ, gũtariĩ atĩa? Cũcũ ũcio wĩkuo gũtiramakania nĩ ũrĩkũ, gũtiramakania kana nĩ kũrĩ ũhikĩte, kana nĩ kũrĩ ũrĩ. Nĩ wĩtĩkagĩria mwana waku arĩrio kana atarwo nĩ Zoe, kana etigagĩra oro ũguo ũkamũkania atĩ gũtiagĩrĩire? Tũkaririganĩrwo atĩ mũciari ũcio tũrona ta akĩgĩte mũno, mũciari ũcio taramenya maũndũ, atĩ ti-itherũ nĩ akũrereire mũthuri ũcio mũmatha ũyũ, agĩkinya harĩa akinyire na agĩkũrehe mũciĩ ũcio. Na ti-itherũ hĩndĩ ĩrĩa ũkwaria tũkariganĩrwo atĩ mũciĩ ũyũ tũrĩ, atĩ no ta ũrĩa watigire kũrĩa. Ndĩraiguire ihinda-inĩ rĩrĩ atĩ mathainwo atĩ maretwo gĩthukĩ, atĩ gĩthukĩ gĩtirĩ kĩrehera, ndirĩ ndĩragĩa na thayũ, atĩ gĩthukĩ kĩrĩ oro kũu. Maũndũ macio Ngai witũ arotũiguĩra tha, na mĩario ta ĩyo yume tũnua-inĩ twitũ, tondũ kĩu ti gĩthukĩ. Tondũ angĩkorwo kĩu nĩ gĩthukĩ wakora kũu mũciĩ ũcio wathiĩ-rĩ, nyũkwa ũrĩa watigire-rĩ, nake gwĩtwo kĩ? Githĩ ndegwĩtwo kĩu ũretana kũu? Jehova Ngai witũ atũteithie, na nĩgetha tũhote kũrũmbũiya akũrũ acio me mĩciĩ ĩyo, na nĩgetha ona ithuĩ tũkarũmbũiyo. No rĩu-rĩ, andũ aitũ, atumia matha, mũthenya ũyũ ũkĩrĩ wanyu. Nĩ aigana mathũkĩtie mĩciĩ yao nĩ rũng'athio rũingĩ, atĩ ti-itherũ mũndũ ndangĩrwo ũndũ nĩ mũthuri we aigue, ndarĩ ũndũ angĩtĩkĩra marĩrĩrie, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩrarehwo mũciĩ nĩ mũthuri ũcio. Nĩ Ngai ũheanaga, na we hĩndĩ ĩrĩa ũngĩkorwo nĩwe wĩna indo, nyitĩrĩra mũciĩ ũcio nĩ kũgĩe thayũ, tondũ gwaku kwĩna thĩna wa kwaga thayũ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marĩ kuo.
tirio mwagite no gutire na thayo no itingirika. Rekei tutuike agutiana. Nĩ tũthomaga ũhoro wa mũtumia wetagwo Abigail. Abigail nĩ arĩ na mũthuri wake wetagwo Nabali. Mũthuri warĩ mũru mũno, mũthuri warĩ mũrũrũ. Atĩ ti-itherũ ona abangĩirwo nĩ Daudi nĩ egũthiĩ kũũragwo nĩ ũndũ wa kũmũruma. Abigail akĩbanga wega, akĩbanga maũndũ na indo iria egũthiĩ gũtwarĩra Daudi, na nĩgetha mũthuri wake ndakae gũtuĩka na oragwo. Weri, nĩ mahinda maigana atĩa mũtumia ũyũ wa Martha wanahumbĩrĩra mũthuri waku ũkaga kũmuonania njaga? Rekei tũmahumbĩre. Ti-itherũ nĩ marĩ na mohũthũ maingĩ mũno, no ũkoretwo wĩ kũu mũciĩ-inĩ ũcio nĩgetha ũmũhumbĩre atigage kuonagwo njaga, tondũ nĩwe ithe wa ciana icio. Onawe wĩ mũciĩ-inĩ waku, we ũtarĩ na mũthuri wĩ single mother, onawe rũgama wega, aranĩria wega na ciana ciaku, cokanĩriai wega, tiga gũtuĩka mũtumia mũkari ũtarenda kũũrio kĩũria nĩ mwana, atĩ ũtuĩke nowe koigi. Atĩrĩrĩ, he kamwana mena ithe mathiĩte o ũguo, rũgano rũu mwana rũigua, atĩ magĩthiĩ magĩkora mũthuri ena bunda, bunda ĩng'athĩtie ĩrahũrwo ndĩngĩthiĩ ona kũ kana kũ, ĩkaregera o hau. Ũhũre mbica kana gakĩũria ithe, bunda ĩno-rĩ karĩ ya Martha kana bunda ĩno karĩ ya CWA? Nĩkĩ? Ithe akĩũria kahĩ kau nĩkĩ? Ĩrakĩng'athia o ũrĩa mami ang'athagia, na nĩ wa Martha. Kũrwaga gũtuĩka ũguo, na Ngai witũ arotũteithia tũgĩe na foundation nũmu yakĩtwo thĩinĩ wa Jesu Kristo, na Ngai witũ no egũtwĩka wega. Thĩna ũngĩninwo nĩ ithe witũ wa igũrũ. He mũini wainire akoiga atĩrĩ, oigire atĩ thĩna nĩ mũru gwĩkĩ, tondũ ĩyo ũngĩmĩra waca nĩ gũgũtiga, no thĩna ũgũtindĩkĩte, thĩna wa ciana, thĩna wa mũthuri, thĩna wa mbarĩ cianyu, thĩna wa kwĩira, thĩna wa kwĩyaga, ũcio ndũngĩtigana nawe oro ũguo. No nĩ harĩ ũmwe ũrĩa twaũraga mathĩna macio, moritũ macio, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, ũrĩa wakuire mathĩna macio maitũ mothe, akĩmatwara o hau mũtharaba-inĩ, akĩambwo nĩ ũndũ waku we, na akĩambwo nĩ ũndũ wakwa. Rekei tũtuĩke a kwĩnyihĩria Ngai ũcio, tondũ no egũtwĩka maũndũ mega na maũndũ ma thayũ. Ona hĩndĩ ĩno kũhana ũguo kũhana, nĩ tũmwĩte tu na tuonie ciana citũ atĩ Ngai ũcio nowe ũngĩhota gũtũhotanĩra ihinda rĩrĩ iritũ, na gũtirĩ ũngĩ ũngĩtũhotanĩra tiga owe. Rekei twĩyũmĩrĩrie thĩinĩ wa Mwathani, nĩ ũndũ rĩrĩ ithuĩ gũtirĩ ũndũ tũngĩhota kwĩĩkĩra ona ũmwe. Ciugo ciakwa cia mũico njuge atĩrĩrĩ, atĩ oguo rwĩmbo rũu nyambĩrĩirie naruo, atĩ twake igũrũ rĩa kĩ? Aka igũrũ rĩa ihiga, ũrĩa we arĩ Jesu Kristo, no hohega na nyũmba ndĩngĩgwa, ndũgetigĩre gĩthingithia, nĩgũkorwo Jesu Kristo nĩwe ihiga, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa mũriũ na rĩa roho mũtheru. Amen. Ihiga rĩa tene ma nĩngwĩhinga harĩwe, tũma maĩ na thakame kuma mbaru-inĩ ciaku, inine wĩhia wothe, ningĩ no hinya waguo. Thank you mũno Wacikũ. Ngai wa muoyo arokũrathima na ciugo ingĩ nyingĩ nĩguo ũhotage kũhe andũ ake
uria arenda maigue na kuria arenda macenjie magatuika gucenjia. Gutire mundu wakite muthingi wake he Jesu Kristo ungita mother-in-law githuki. Ngai arotuteithia. Mahinda maya namo ni ngwita chair lady niguo atutwarithie hau hangi no horo wa fundraising ya Mothers Union. Karibu chair lady. Mwathani agocwo. Nĩ tũthiĩte wega tondũ tũrĩ itha-inĩ na rĩu nĩ twaingĩra mahinda-inĩ ma harambĩ tũhetwo ndagĩka 10 na niĩ ndĩrona tũkũmĩka na less than 10 minutes nĩ tondũ kĩrĩa wĩnakĩo kĩrĩa ũbangĩire kũhe Ngai nokĩo tũgwĩka atĩa tũkũrehe tũheo kĩondo na komiti ya mothers mũke mware raini haha na kĩrĩa mũndũ enakĩo kana nĩ cigana kana nĩ 50 kana nĩ 200 kĩrĩa Ngai akũhete na kĩrĩa ũtuĩte na itua rĩaku nĩ ũkũrehera Ngai nĩ ũndũ wa wĩra wake tondũ ona korona ĩkuo wĩra wa Ngai no ũgũthiĩ na mbere. Koguo tũrehere Ngai kĩrĩa twĩkĩte atĩa tũmũbangĩire. Komiti ya mothers tũcokwo nĩ PCC mũngĩrĩ haha o ũrĩa tũraririe kĩrĩa mũndũ enakĩo mũtikaigue mwĩna thĩna. Wakabeto nĩ atũrehera ciringi 1,000 mũno. Waruto nĩ atũrehera 10,000. Na Wamugo nĩ atũrehera 2,400. Na nyina wa Ng'ang'a Meri wa Mbitũ nĩ atũrehera 500. Waziri wa Gĩcaha nĩ atũrehera ciringi 1,000. Komiti ya matha nĩ yathira. Haya ndĩna andũ manjĩrĩte nĩ megũtuĩka ageni na marakĩte makanjĩra ti mekũhota ndĩramera tũtirĩ na thĩna kĩrĩa mũndũ enakĩo. Twĩna Pauline nĩ arĩ mũgeni witũ. Hena mũthuri ũngĩ wanjĩrĩte o tene na aranjĩra ndehota no anjĩra kĩrĩa enakĩo kĩnini nĩ egũtũma. Nyina wa Mercy wa Waiharo ĩ gũkũ? Njĩrirwo nĩwe ũgũtũmwo. Nyina wa Mercy wa Waiharo anjĩririo 2019 tũretanaga 2020 August. Na nĩ atũrehera 5,000 na aranjĩra ũguo tiguo aroĩ na tiguo arendaga. Twĩna Pauline aranjĩra ndarĩ mũgeni no nĩ anjĩrĩte nĩ agoka nĩ atũrehera 10,500. Haya PCC tũke na ihenya tũrĩkie nĩgetha tũkorwo twĩ itha-inĩ ritũ thaa 5:30 tũkorwo tũkiuma gũkũ. Cio nĩ DK Grace nĩ atũhe 1,000. Mama Siko nĩ atũhe ciringi 500. Andũ arĩa angĩ othe me gũkũ kanitha-inĩ tũrehere kĩndũ nĩgetha tũke tũrĩkĩtie na niĩ neane ciakwa. Ici nĩ iria twaneo cia mũtungatĩri. Andũ aya angĩ tũreherei kĩrĩa mũndũ enakĩo mũke mũtũreheire. Cio nĩ wanjagia 1,000.
Thũmbĩ nĩatũhe matano, Njeru wa Saru nĩatũhe matatũ, wa Mũnene nĩatũhe matano, cio nĩatũhe matano, wa Mũthoni nĩatũhe 700, cio nĩatũhe mbeca nyingĩ. Haya, wa Kanyua nake nĩatũhe kĩrĩa mũndũ enakĩo ndagacoke nakĩo. Haya, ũcio nĩ cia Mercy na ciake nĩatũhe 1000. Thengio Susan nĩatũhe mbeca. He mũndũ tatũreheire na niĩ ndĩ na English service nĩgũtũhete ciringi 855. Kiswahili service nĩgũtũhete ciringi 1500. Niĩ nani haha mbeca iria ndĩ nacio. Peter Gĩthuku wa Mũithore nĩtwathiĩte kuo nake njĩra ndegũtuĩka mũgeni no nĩakũhe kĩrĩa kanini enakĩo. Nĩarahete ciringi 10,000. KN Mũngai anjĩrĩte nĩagũkorwo e mũgeni no aranjĩra nĩ kũrathũkanirio rĩmwe. Nĩaraheire ciringi 10,000. Maina wa Kabeto nake tũretanaga 2020 August no maroiga nĩ gũthũkanire. Nĩaheire 5,000. Charity wa Ihumbu 5,000. Charles Zairo 2,000. Wa Mercy wa Njonjo nĩaraheire 1,000 na niĩ ciakwa ciothe cioka 35,000. Nĩcio icio. He mũndũ watigwo na kĩndũ. Thengio, Ngai amũrathime, nĩtũratigĩrĩte tũgoka kwĩ mũtungatĩri tũramũthaitha atĩrie harambĩ ĩno na aratwĩra ndegũtĩria kĩrĩa twĩ nakĩo na Ngai nĩaheana indo iria araigĩte nĩekũheana na nĩcio icio twaruta. Ngai amwĩke wega na amũrathime na tũtikae kwĩira. Thank you muno Chair Lady na thank you muno inyuothe nĩ ũndũ wa participation yanyu. Ngai wa muoyo amũrathime. Niĩ ngũtongoragia service njĩtagwo Esther Wanjirũ wa Wagaca. Nĩ nyendete Kristo wa Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia. Ona ndagerera mathĩna maigana atĩa kana mahana atĩa mũiyũro wa maĩ, ndĩrera Ngai no mwĩhokeku. Nake nĩacuĩte ndamũrũmĩrĩra ndamũcũthĩrĩria ndarĩ hĩndĩ arĩndekia guoko. Koguo njikarĩte o hau he Ngai. Ona mwanyona itegũka kanitha nĩ tondũ wa mĩaka rĩmwe mũndũ nĩarathiĩ agetigĩra. No nĩ tondũ wa Ngai no tũgũtungata Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndĩrenda kũhe Wagacũhĩ athi na mbere nĩguo atũrĩkĩrie. Bwana Yesu asifiwe. Rekei tũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ. Tondũ indo nĩaheana ithuĩ na indo ciothe iria tũrĩ nacio nĩ ciake. Na kĩu waheana kũhana ũguo gũtariĩ-rĩ, Ngai witũ no egũcokia kĩndũ na kĩngĩ. Rekei tũrũgame nĩgetha tũhoe. Mwathani Ngai mwene hinya wothe, ithe witũ wa igũrũ we ũtũũraga muoyo tene na tene. We ũtwendete ũgatwenda na wendo wa magegania. We wombire thĩ na ũkĩũmba igũrũ, mũthamaki mwega. No ũgĩtũmba ithuĩ na indo iria irĩ kuo nĩgetha itũteithagie. Nĩtũragũcokeria ngatho na tũgakwĩra nĩ wagĩrĩire ũrĩ o gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki. Ithe witũ nĩ maũndũ marĩa mahithĩtwo ngoro-inĩ citũ mũthamaki ona tũtekũmaria. Twagĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũtũkinyĩria tha ciaku awa mũthingu na nĩgetha ũtwĩke maũndũ ma ũtugi. Mehia maitũ maingĩ marĩa Jehova Ngai mangĩgiria ũigue mahoya maitũ, twagũthaitha ũtũrekere nĩ ũndũ wa mũrũguo ũcio Jesũ Kristo ũcio atũheire hau mũtharaba-inĩ, akĩambwo nĩ ũndũ wa wĩhia witũ mũthamaki mwega. Na rĩu Jehova Ngai no ũraigua tũkĩrĩra na tũgĩcaya, tũcerere twagũthaitha. Mũthamaki mwega, nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa indo ici ciarehwo thĩinĩ wa nyũmba yaku. Awa mũthingu kwĩna mũhothi wa kwĩyendera. Tũrathimĩra mawĩra marĩa tũrutaga nĩgetha tũkona kĩndũ. Hena gĩcunjĩ gĩa 10 Jehova Ngai kĩarehwo nĩ andũ aku. Nĩ wega nĩ ũndũ nĩwe ũmahũrahũraga Baba na makarehe kĩrĩa gĩ gĩaku mategũgũtunya Mwathani.
twagũthaitha kĩu gĩatigara kĩa 90 Jehova Ngai ũmarathimĩre, na nĩgetha mawĩra mao marĩa mekũruta wa mũthingu matuĩke ma gũthegea Ngai witũ. Kwĩna icio twaruta nĩ ũndũ wa mawĩra ma Mothers Union. Jehova Ngai, ti itherũ atumia nĩ mehũrithanagia na nĩgetha ona marũgamie mĩciĩ yao, kũrĩa Ithe witũ wa igũrũ tũngĩkorwo tũhwererekeire na tũkaga gũkuonania atĩ we wĩ Ngai ũhotaga. Twagũthaitha ũke ũtwakĩre, nĩ ũndũ wa twakĩra maũndũ mothe no megũthiĩ wega. Reke indo ici ciothe tondũ Jehova Ngai nĩ cia nyũmba yaku Ngai, twahoya ũcitherie na nĩgetha irute mawĩra marĩa magĩrĩire Jehova Ngai na marĩa mangĩkũgocithia awa mũthingu. Na ithuĩ na ciana citũ twĩ kũu mĩciĩ-inĩ Baba, icio itarathiĩ thukuru cikarĩte oro ũguo Ngai, ũtũrathime Mwathani. Twagũthaitha ũciarĩrie arĩ we, nĩ ũndũ thauti yaku Jehova Ngai nĩ mekũigua. Ithuĩ no tũmarĩrie na mĩgambo mĩhoreru na matiguaga mĩhoreru, no tũmagũthũkĩre na matingĩigua kĩgũthũko. No we mwario waku awa mũthingu ũkoragwo wĩ wohoreri, na gũtirĩ mũndũ ũtangĩigua Mwathani, na gũtirĩ mũndũ ũtangĩcenjia. Angĩkorwo Ithe witũ wa igũrũ nĩ wacenjirie Paũlũ mũthamaki mwega, nĩ twĩtĩkĩtie gũtirĩ ona ũmwe Ngai, ona acio makoragwo mĩtaro, ona acio manyuaga bangi Ngai, ona acio maranyua makerigwo Ngai witũ wĩna hinya wa kũmagarũra Mwathani. Mĩciĩ itũ ĩrĩa yagĩte thayũ mũno mũthamaki, twagũthaitha wĩtĩkĩre gũka kuo wĩ Ngai. Warĩria athuri acio, warĩria atumia acio na ciana icio twĩ nacio kũu mĩciĩ-inĩ itũ Ngai, na nĩgetha rĩtwa rĩaku tũrĩgocage mahinda-inĩ me mothe Ngai, nĩ ũndũ we wĩ hinya Ngai. Nĩ tũkwenda andũ a ndũrĩrĩ mone Ngai ũrĩa tũhoyaga, atĩ ti itherũ nĩ acokagia mahoya Ngai, na nĩkĩo Baba tũrerekereria moko-inĩ maku Ngai. Mũtungatĩri witũ nĩ tũramũneana moko-inĩ maku. Ti itherũ atungatĩri mena mawĩra maritũ mũno mũno mararuta, nĩ ũndũ wa gũcokanĩrĩria mbũri iria wamaheire Baba marĩithagie, na nĩ tũrakĩmũneana harĩ we nĩgetha ũmũhe hinya, ona ũmũhe ũgĩ Ngai, hĩndĩ ĩrĩa gũthiĩ na mbere na kanitha ũyũ witũ Mwathani. Ona athuri a kanitha arĩa maũnyitagĩrĩra wa mũthingu, twagũthaitha onao na mĩciĩ-inĩ yao Ngai witũ macerere, na nĩgetha wa mũthingu matuĩke examples njega Mwathani me mĩciĩ-inĩ ĩyo yao, na nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa Jehova Ngai tũrĩ akristiano tũrĩmonaga, ngoro citũ igakena na tũkambararia rĩtwa rĩaku rĩtheru. Reke mawĩra macio merutagĩra kũruta matekũrĩhwo na ndururu Ngai, we Ithe witũ wa igũrũ ũkaga ũkamarĩha Ngai, ũkamahe gĩkeno gĩa kuona thayũ hĩndĩ ĩrĩa maikarĩte mĩciĩ-inĩ ĩyo makoragwo moimĩte Ngai, na nĩgetha ona kũu mĩciĩ-inĩ yao Mwathani matuĩke andũ a gũtĩo nĩ atumia ao na athuri ao, ona athuri magatĩa atumia na atumia magatĩa athuri, nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku Ngai. Jehova Ngai we ũheanaga indo, kaheana indo mĩgũnda-inĩ itũ. Jehova Ngai hena maciaro ma mbere marehetwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani. Mũgũnda ũcio umĩte mbembe icio, mũgũnda ũcio umĩte konjeti icio mũthamaki mwega. Jehova Ngai tũraũneana moko-inĩ maku Baba, na nĩgetha kĩrĩa kĩrĩhandagwo kuo Mwathani gĩtikarĩagwo nĩ memenyi Jehova Ngai, no aya marĩagĩre hinya ũrĩa wao mahurutĩte makĩruta wĩra kuo Ngai witũ, ũkamarĩha kĩndũ na kĩngĩ, makona cia kũrĩa ona cia kwendia, ũrogĩtuĩka wa kũmatheremia mũthamaki mwega. Na rĩu ithuothe twĩ haha Ngai witũ, tweneana guoko-inĩ gwaku Mwathani, wĩtĩkĩre kumagarania na ithuĩ mũthamaki, wĩtĩkĩre gũtũgitĩra mũthamaki mwega, na nĩgetha Jehova Ngai iku icio tũraigua Mwathani itikae kũingĩra thĩinĩ wa nyũmba citũ Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ wa Nazarethi ũrĩa ũhotaga maũndũ mothe. Gĩtuoyo na kiumia gĩkĩ gĩ mbere itũ Ngai, ũtuĩke wa gũtũtongoria na gũtwĩka wega. Arĩa matarĩ na mawĩra nĩ ũkũmahe, arĩa matarĩ na gĩa kũrĩa Ithe witũ nĩ ũkũmahe Ngai, ona arĩa matarĩ na gwa gũikara Ngai witũ rĩ, twagũthaitha wĩtĩkĩre kũmahe mũthamaki mwega.
Arĩa Jehova Ngai kũrakũrarwo mwena wa Ndeia na Kajiado Ngai. Wega waku no ũmaigane Ngai witũ. Na nĩgetha maiganwo nĩ mũndũ kĩrĩa nakĩo Mwathani. Na nĩgetha matige kwĩrirĩria kĩndũ kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Tũhe thayũ bũrũri ũyũ witũ Mwathani. Tũhe thayũ itũũra ritũ Mwathani. Tũhe thayũ mĩciĩ-inĩ itũ. Tũhe thayũ ngoro-inĩ citũ. Nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ũcio Mwathani na mũhonokia witũ nĩ twahoya. Naguo wega Hallelujah. Amen, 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 amen. Mũthiĩ na wega na ndamwendithĩria wiki ĩyũirwo nĩ kĩrathimo kĩa Mwathani Jesũ. Rwĩmbo rwitũ rwa kuuma nĩ 304. Rũgendo-inĩ rũrũ rwa gũthiĩ igũrũ. Rũgendo-inĩ rũrũ rwa gũthiĩ igũrũ, twarana na Mwathi Jesũ. Mogwati-inĩ maingĩ ndũngĩthiĩ wĩ wiki, twarana na Mwathi Jesũ. Twarana nake, twarana nake, twarana na Mwathi Jesũ. Wakorwo nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya, twarana na Mwathi Jesũ. Rũgendo rwa gũthiĩ igũrũ nĩ rũraihu, twarana na Mwathi Jesũ. Nĩtũkahurũka twarĩkia rũgendo, twarana na Mwathi Jesũ. Twarana nake, twarana nake, twarana na Mwathi Jesũ. Wakorwo nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya, twarana na Mwathi Jesũ. Nĩtũthondekeirwo cikaro igũrũ, twarana na Mwathi Jesũ. Twakinya igũrũ nĩtũkona Mwathani, twarana na Mwathi Jesũ. Twarana nake, twarana nake, twarana na Mwathi Jesũ. Wakorwo nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya, twarana na Mwathi Jesũ. Twatigia hanini twambate igũrũ, twarana na Mwathi Jesũ. Nĩkuo tũgatũũra tene ona tene, twarana na Mwathi Jesũ. Twarana nake, twarana nake, twarana na Mwathi Jesũ. Wakorwo nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya, twarana na Mwathi Jesũ.